soul sisi yao ri stiri no huruko ne cio hiro sina kiagago sina wasiwasi sina maundu maramagia niki tondu ni cio hiro na nikio twi haha muthenya umuthi turore atiriri woho soul yaku ri ni maundu mariko muha soul no ngihota atia kwiruta thiini wa kiho kiu mundu mwana koma nake no ahonokire no aragia na thiomi tongana nake havara no kuigua kaundu kahiu kana na ndemenya uye muira mundu mwana koma nake ndungiriganirwo na wana yuri na roho mundu mwana ko mundu nake mama wa mwana atiri utirikendo kiu taguthio korongoria mbirira-ini gukira no nginya mathia gwita maguta hau mbirira-ini na mundu ucio ni akuire gutiri kindu kiega ta kumenya no rahiki tondu kihikia mundu ri urikagia muthingi wa kwao ukihikia mundu ri uhikagia experiences ciake ukihikia mundu ri uhikagia tai ciothe nacio ukihikia mundu ri uhikagia history yake so icio ciothe kuikuanite uguo so ko angikorwo ni mundu worshipper na no amuhikia mutuika kino giki kimwe angikorwo wina mundu ucio akumutumia waku kana na girlfriend yaku tondu yakeria ndo honoku tu girlfriend yaku no mwenake gitanda maundu-ini make hiko gubocagwo ucenji nigetha ukenerere ucenji ruone ona ko mwena waithira ru wone tu withira mwenake ni uria mwari na ni gaceri ru tikiru ucagwo wone gaceri ru haha ru nigetha ukenerere na so tena gaceri. Karibu sana Reverend Kefas. Bengi muno Faruthi. Nitwa Reverend Kefas na nidamugithi muno andu othe muraturora kuri YouTube kuma mena yothe na nitumwendete muno nikio turatwara kiugo kia Ngai na no wega na beno uria kiuria giothe gia sotai kira kugia nitugucokia no rengi hata ku break sotai cingi so namba ni 0726 511 792 0726 511 792. Gwiciria tukemberiria ri ngeba tuhe review na ndu wega we urerorera share video bio ule guothe ungihota gushare nigetha ikorwo gikinyira andu aingi niguo andu makiragia shuri. Gwiciria ndu wega twambe tucoke thutha hani tubahutirie introduction ya Soltai nigetha tucoke tukinya haria tugikinyirie na mbere. So na ndu wega Faruthi mundu wothe uranye tugire atiriri a human being is a triune being. Tugire mundu akoragwo na soul yakoragwo na spirit na yakoragwo na body na tukiuga mundu wahonokari ta uri ndetikira Kristo ri spirit yaku nduikaga kiumbe kieru thiini wa roho wakwa no soul ya mundu ndicenjagia immediately na tukiuga thiini wa soul ya mundu ri ni gukoragwo na mind ni gukoragwo na I will na ni gukoragwo na emotions na tukiuga soul ya mundu ri ni affectagwo ta tugire spirit ri ikoyaga what we call God consciousness o communicate na Ngai through spirit yaku soul yaku ri ni kindu tutaga self consciousness ni personality yaku no mwiri ri body ri ikoya what we call worldly consciousness kugia na contact na maundu ma guku thi so kugo soul ya mundu kwi maundu ma affectaga na nikyo mandiko mugeta tiriri we daily renew our minds na mind ri ni part ya soul na nikyo githoma mandiko ri thini wa 2 Peter chapter number 2 verse number 7 Loti ono korwa ri muthingu na ne kwenda unyite aha uraturorera Loti ari mundu muthingu no akwiria hana oro uguo na toro uguo family yake ni yathukire na githira niki ta mandiko mugeta tiriri Loti maundu mari iguaga na maundu mari onaga ni ma affectaga soul yake meaning maundu mari orona maundu mari oraigua na maundu mari oreka no ma affect your soul na tukisothio tukiuga atiriri Daudi ahoire thini wa Psalms 23 akiuga oh God restore my soul nikigetoma uwe soul yake tuke restored tondu soul ni affectagwo na Faruthi nwega mundu wothe ratuthikiriria na ora haha atiriri soul ni kuri rest ya spirit wa honokari thini wa Matthew 11:28 mariko mugete okay kuri ni inyumutitikete mirigo meritu na ni ngomuhe uhuruko uhuruko cio wandiketwo hauri ni wa spirit
spirit ni ya guhuruko no ngithoma verse 29 ri mandiko mugeta atiriri mwiruta inani taundi munyihia na mandiko mugwa mwiruta nani taundi munyihia ri how hakerekera makuga na ni kugwa rest ya soul kugwa rest ya soul ri no kinyomenya principles cia Kristo ni getho gena uhuruko thiini wa soul kugwa ni kuri andu ingena ici soul ciao ri stili no uhuruko ni cio hirwo sina kiagago sina wasiwasi sina maundu maramagia niki tondu ni cio hirwo na nikio twi haha muthenya umuthi turore atiriri woho soul yaku ri ni maundu mariku muha soul no ngihota atia kwiruta thiini wa kiho kiu hau niho twahutirie na tukihutia maundu maigana ona tukiwa iko ndai na relationship mbere ni twendanite na mundu tugicoka tugitigana na twatigana ri gicoka gikahikia mundu ungi kana gia mundu ungi nyugia na connection na mundu wendete tando feelings icio thikoragwo thiini wa soul matua mothe makoragwo thiini wa soul koguo ugitua kwenda mundu ri ura involve soul na ugitua kumutigari ni soul koguo soul ni gia na kironda na nikio tukona andu meta makona riri wounded souls soul ni affectagwo na nikio turende tuone atiriri aikori na relationship ri na ni waumire ri na ni wahikire ri na mundu ucio no akugiaga no umurigikanaga ore mwari nake no turagorotaga nake na rengiona ti umwe ni utura uririkana andu 10 baide ona kana kibao tutige kumenyihia muno no ko hihe andu mahe undu mwekite nao Faruthi ongiko mundu ni monete nake kimwiri sota iyo korogwo is stronger gukira uria mugiko mwendu na mundu tondu tukire gwe sota is godly na godly na tukiwa god tutigucothiria muno tondu gutirio hanini tamucothiria eri no egiete andu muno and god sota is tukina tiriri aikone twanora na mundu kimwiri ndina sota na mundu ucio to thini wa thimu ithathatu thate tu mandiko mugita tiriri wa commit andu tariri o destroyaga your soul so gotaria na mundu kana ukoma na mundu ri ko affectaga soul na ngira mwororeria atiriri ndungeriganirwo no ngienda ono ngegeria kwihenia mundu mwana koma nake no ahonokire no aragia na thiomi tongana ina kihavara no kuigwa kaundu kahiuka na ndemenya uye muira mundu mwana koma nake ndungeriganirwo na wana wayurio na roho mundu mwana ko mwitu nake mama wa mwana atiru ginya unasmani ati twarindo nawe diririkanaga mazini waeni kwaje mumenyagira kuraihu ona au kuhererio karirikanaga perfume akirika maiga igase ikora tigo umuririkanaga ginya ukona haria mwasamanirie nake ogo tiko ihorio na roho kugutumate origanirwo niwe tondu roho ekando mwere wekando haina kindu kiria muhanithio na kero ni kio so ngiye na kudili na kio that's it na hane wandu ingi mariganagiro mundu tu ahonoka ri ukariganirwo tiriri uhonoka you are born again in your spirit to mariko mugeta tiriri ari othe masirito ni roho ri ni roho so you are born again in your spirit na mariko mugeta ni foro kadikala kwa nyuki batiriri tutuikaga kindo kimwe na Kristo thiini wa maroho maitu ti thiini wa soul thiini wa maroho maitu koguo na nikio wahonoka ri watuka born again kiumbe kieru thiini wa roho waku mesiria makuri maticenjagia immediately na nikiriria na ndukahene ni mundu ati meciria maka ni macenjirie riu ona ndieciragia uru ukirakaraga andu honoku makirakaraga Faruthi andu honoku ri ukigwa mundu ucio ndahota kwahera mundu na mundu ucio ni ari na thimi sande thina niki thina ni soul thina ni soul yake na nikitu ndo tsothiri tiriri soul yaku yo hwari ni maundu waneka ni maundu wanaria ni maundu wanaigua o wikatia wow good na toiga tugithie na mbere tundu twenda tukago solve yes twaheanire thina hari uri tukago solve umuthi macokera namba ya thimu nigetha no mabi gutuma message mundu wina kiurio giothe tutikugweta marito tukiuria tutikugweta ona wego toithio tutigukugweta kiurio giaku no nginya gikinye no cokeria niguo namba ko ni 0726 511 792 0726 511 792 bas yes so thina mbere una episode yo mo twathi na mbere gucuthuria riri maundu maria marehaga soul ties ni undu uriku ngituma soul yaku yoho tukiuga ndo mbere bũrũri ni wega kũririkania mũndũ hau no maririkania
gukorwo we ndogo na mundu na njira tagirire ko ni monanite na mundu kimwiri ni uraga soul ties no docio ngi ha baruthi ni evil companies evil companions wrong friends ni ugiaga na soul tie nao na njira tagirire turu ko for example arata kunisi kana murata waku ni murakari muno kana ndohagira o hato ukora muhaniti na mundu ucio arike mandika mugita tiriri we menyerere in fact the more 22 muharidano mandika mugita o ukora we ndugu na mundu murakari muno ni ukora kirakara so ko undu ucio ni ura affect soul yaku arataria muthia nao no maku affect na nikio tugire tiriri no we korwe na murata ugithia handu ri no nginya muhurire thimu muthia nake orarega kuhurira ucio ngino ina rataniki ni tandu uyu ni muhithanitio nake muno so na ikorwo ni murata na njira njuru ri no kore ni muhanitio nake na njira tagirire ko kuona ni arata no korwo wina soul tie na company tandu company otinjaga so iyo ni njira ingi no handu hari bũrũri ni kuingira muno haha ri ni mihitwa mihitwa ni rehaga soul ties na ha niho horu muno kada ni mundu wa muhiteire tandu for example bũrũri mundu agia ndo na mwiritu ri ni ukora ni tandu wa wendo uri ngi society no ri refa ya wendo ya batirite ni no kwanginya ni ramuhitira mihitwa kama na ndiga gutiga ni ndike ndungi ona nginya ukari amiro kama na toro uguo ni ma onoge ka ndiga ndikahikania andu anyiru ne twanyitana matuwe kaitu Utiri hebe ga meherera na ndugethe maitu na ni muhito waria no thikiri wega tukiuga tiri ha na ngihutia thini wa ifuku ria ndari numbers that one muharu igiri tukiuga mwiritu kwa ore angekehita muhitwa mandiko mugite ohaga soul yake so meri ria waria ni ohaga soul no thikiri na waraturorera ngai akawatire thini wa ifuku ria Deuteronomy 23:23 ongehita muhitwa wage kuhingia na bwana oha soul yaku na ngai ya farari augaga muhitwa ucio ni wihia aikono wehetire na ndurahingia ni wihia okay thini ifuku ria koherethu ithano kuma ithano guikurukari mandiko mugite ongehita muhitwa wage kuhingia uthukagia wira waku so ne kuri andu thaici mawira mao mathukire ne mehitwa maturite nao yohire soul yao nginya umuthi matire ma break mehitwa yo na wehitire innocently ona mwage kirio hikinaki na mukihetanira mehitwa no kiwe ru nie wewe wakwa wewe ni mwiro wakwa wewe ni hindi riakwa ni nyama ya nyama ciakwa na ni ndakuhitira ndikona na mundu ungi na thaici turaria kuma hindio wina tio muhitwa ucio ri no amenye ni urehaga kioho na taru Frederick tsoke haha ni wehitanire na mundu no ni mwatiganire muhitwa ucio ri ni wa breakire ukiuga atiriri mundu ucio ri twakire manirwo na ndirehe ana ndiuga ni mwana manirwo riguo no tugatiriri muhitwa wothe wari ari ni ohaga soul ndakiria ngai andekere ngai akurekera na tugaga atiriri na ni kwenda mundu wothe nyite haha na ndahendire ngerekano njega muno hangiuga kwina ndingo thina Biblia take ko ngerekano Jefitha ni mwathani wathi wa hota nima ndehita muhitwa kire gikuma kia mbere gwakwa kire gikuma ecirigine mburi tandu mburi ciikaraga nyumba hindi iyo kire gikuma no gukunengera nyumba no thina ni atiriri uri umio ni mwiritu wake na ndari nongi aina mwana ucio na ni hitete muhitwa ruri gwathirie tere gwite ni kumunengera ngai uguo ni gwathire amunengerire ngai tikumuraga muragie no to ne promise wakire muhitwa neheta muhitwa ri ohaga soul na nikio thini wa ifuku ria Leviticus 27 mandiko mugite muhitwa ngehita ri wage kuhingia ri muhitwa ni wa kuragwo ni we kuraga muhitwa angikorwo wina muhitwa waria na ndunahingia ngai ndugite hoe ngai ugite muhitwa ucio wikure kuma muhitwa ucio kiu ni kirekano kireko na ndungihota kuruta ati uikare nyumba ugare kuma umuthi ndeheria reke gwira baruthi mundu wathira njira ya ni muira mundu mwana korwo muhitanire nake ri ona mukihetene mugetinia haha akameka ura ona mukihetanira toro uguo
agakonengera nginya mugacenjania nginya kindu ona hena kiheo kuhete ona gituire nyumba no ina muthuri no ni ukionaga ona hakiri bisa mwahuritwo ona ukire tumekete tumegathi gaka nä karä tå maga ngå ririkane rä he må ndå wakuire kanyamå gaku atå ire na koigaga å yå å ndekandeki ona tiga å guo å takä rä watä no akahithire wandirobu-inä hau na ndwenda nginya må thuri akone no we tu nä å ä gaka no waheire no enagia må thuri angä korwo no mwä raga gaka nä kå gå ra na gå rire no ndå wagekä re nä tandå rä rä mä hä two nä rehaga wehä tire å kiuga ni niwe gutura nawe na ni mwatiganire na dire ona reke mo found divorce no rikane sore yaku ri na reke ndakwira mwatigana na mundu wetu mutigite na mundu ri to ndeme mundu wothe wanjorera wanatigana na mundu gutiri mundu wothe watigana wanatigana na mundu no warigani ko mundu ucio nini uroria othe maraturorera tuko gucokia ndabi yakwa one me gucokia hana me gucira video-ini ni hakwa ri yes no to ni juthe othe ni rerorera ri tome tuthie na ndi gwenda tukirikiriria aboika ri hau no mbuga so nwego nyita muhitwo wage ne mundu no gutiri kindu kiu kaba wage kuria muhitwo gukira kuhita undu wage kuhingia na hafro thuni hothe na nginya thukite nginya hiko tando wehitire atiriri nie ndikahikira muikamba no kigo guo tando ringe kwanyu ni kuhikita muikamba kiona kwina thina kana kigo nie ndikahikira mujaruo na ru turari tha ici ri boyfriend ni mujaruo na muhitwo ucio warire ri no hire sore yaku mundu ucio ne ko ni mwahikanirie na ugita ndukahikio ni muhindi kana ndukahikio ni muthuku na ru wina muthuku muhitwo ucio ri ungikigiria kihiko kirungame kana tigo uguo ugite ni tuhikanie ni nginya kunyua ni ndatiga no kiugo uguo no tole forothi ndo muga atiriri ni magai angi ndathi mama na muthuri ni maguturira ngai ni ndingetiga ngai ahe muthuri hana ne arire muhito na ne acokirie kihingio rigite yahingirie ona wahe kana agitwara muhito ucio mwega rukonda atwarire ri ni gwati niki kungiathire na mbere tugatiriri atuna kifaru tukiona maandiko haha ndukendetha mathomere kende mathomere thini wa gucokeria mathari twendithirire maandiko mugite atia na no wega kunyita haha uria maandiko marauga na ni ngai uraria twendithiri akuga ati niko taurira ya githungu haha gwite atiriri kenya jitu duani if you make a vow to the Lord your God do not be slow to pay it wari amwe hitwari doka gucie kuhingia for the Lord God you certainly demand it of you and you will be guilty of sin tigo gairo ne ko demand ka demand ongeheta mwehitwa na ndukariganirwo mariko mugete uria twaragia ngai ni iguaga uria wothe urugai ni iguaga haya dikene masonturu gatere but if you refrain from making a vow you will not be guilty. Whatever your lip utters must be sure you must be sure to do because you made your vow freely to the Lord God with your own mouth. Uria wehita no nginya ungehingia ni kuri ndu mehitaga makoiga atiriri wona ngai wahe wira ri yes ni ngagwakira nyumba yako. Oh my God ni ngaka na ndigire ne yarika wona ngai wahe wira ri ni ngarutaga wira waku nyumba-ini yaku agia mbeca ri akarora kuigasa ngai understand Kenya beja kira muciari tondu no ni muciari wako igara kanyumba kama bandi riu hau ri atia Faruthi kabota ngerire muhitwo ongetarire tu coke Anania na Safira ri merire ngai ukimura mwathani atiriri twendie mugunda uyu mbeca ciothe ni ciake ni ciaku matirire ngai gicunje giko aish komberie mwathani atiriri gicunje giko mire nikio tugukunengera no mugire mbeca cio ni matwarire by the way na Bible na matwarire gicunje kiega tu no thina ni atiri merite ngai ciothe makigaya mariko mugite makihenia roho wa ngai na mekire mekire ti mathi makuire othe kiuria mugunda waro wa ngai kana wao na riu ona uri
That's the point. Thina nĩ megwĩtete ũguo. Mũndũ ambe amenya consequences. That's the point. Ũkĩrĩa mwĩhĩtwo kĩra mũndũ ũyũ atĩ niĩ ndigagũtiga rĩ, ũmenye wĩ sure na mũndũ ũcio. Tandũ wa mũtiga mwĩhĩtwo ũcio rĩ, ũkũha soul yaku. Na unless o break soul tie ĩyo, mũndũ atĩ ni ta makadiendete mũndũ ũngĩ. Ma niĩ ingĩkenda mũndũ ũngĩ Ngai akanyona. Na thaa ici wĩ no ũngĩ. Tĩrĩ wĩngĩ gũtiga ndoreku. Kwanja no ũngĩ kwanja. Kwanja ũrĩa ũhana rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ hana tawe. Akĩrĩ o tu niĩ njũĩ. Aikowe kĩndũ kĩninĩte andũ nĩ mĩhĩtwo thĩinĩ wa ihiko ũtanahika atĩ nĩ ta makandingĩhikio nĩ mũndũ ũhana ũũ na mũndũ ũcio nĩ rĩu mwena kĩrĩu wambĩte kũha soul yaku na mĩario yaku. So aikonima nĩ wona nĩ wahĩtirie rĩ, nĩkĩo Ngai nĩaheanĩte chance ya kueftio mwĩhĩtwo ũrĩa na hau nĩ tũgũka ũngĩhota gũbunja atĩa. So njĩra ĩngĩ barũthi ĩyo tũga rĩ nĩ mĩhĩtwa nĩ ĩrehaga soul ties kũgweta ũndũ na no wega kũmenya kana nĩ ũgwetete ũndũ ũkĩrĩra mũndũ ũcio na nĩ mwatiganĩire nake no atũrĩa kũgiaga tondũ nĩwe wehĩtĩte. Why? No way na kĩũria gũkinyĩria hau. Angĩkorwo wĩna kĩũria tũma kũrĩ 0726 511 792 0726 511 792. Oria kĩũria no oria kĩũria haha live chat ĩno tũrarĩrĩria haha. Thiĩ ha YouTube nĩ ũkuona hena live chat no wandĩke kĩũria gĩaku hau. Tũtigũtira tũgĩthoma rĩtwa rĩaku twĩna bata na kĩũria. Na no gĩshare video nĩgetha hote gũkinyĩra andũ aingĩ. No share group-inĩ WhatsApp group Facebook na kuria kũngĩ guothe ũkũhota ona rĩrĩa rĩrĩ andũ haha tarĩ ũkĩmenya mũndũ waku nĩ ũrabatara aigue na nĩ mwatiganire rĩ ndwe link iyo mũikĩrie nĩguo thime kwamba gwĩciria haiya korani text nĩ twatiganire rĩu ningĩ ũrumũre kana nĩ wega hau kana hau hau gate no ningĩ athikĩrĩria rĩ kaba mũtũmĩire athikĩrĩrie athikĩrĩrie kuga nĩ thengio. That's the point. Na ngĩkati bali nĩ kĩũria atĩrĩrĩ na ndikana kĩũria hĩndĩ wengĩ ona after twarikia mũndũ gĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ mũthuri wake nĩ amũmbũrire after gũthikĩrĩria akĩmwĩra ndakona ndũgũ nyingĩ mũno so kũgwe na soul ties no ndangĩenda amenyeke nĩ ũguo rĩu akĩũria atĩrĩrĩ ũcio tũkũmũteithia nake atĩa ũcio nake tũkũmũteithia atĩa rĩu gwĩkwo thĩ ũcio no ikĩrio video na aikona woririe kĩrĩa kĩndamene we hani watũthikĩrĩrie kĩrĩa kĩu no nginya ngũcokeria na ngwĩre mũndũ ta ũcio rĩ ũngĩteithia atĩa tondũ tũgire niĩ record na soul ties ndai na ndũgũ na andũ tana na my wife na ndũgũ ta andũ tana tũngire nyũmba tũtuĩkaga 10. By the way ũgĩthiĩ kweheranio na soul ties ũkũmahũrĩra othe mũthiĩ mweheranio kana no weherie kĩmwena waku na ũcio thire rĩu hau nĩho barũthi tũroka na hau nĩho tũrarĩkĩrĩria naho nĩho twarĩkĩrĩria naho mũthĩ so ikara hau tũcũthĩrie atĩrĩrĩ aikonde na soul tie rĩ nĩgũbatara gwĩta mũndũ ũcio ũngĩ no nĩ ngwĩra atĩrĩrĩ ndũrabatara kũhũrĩra mũndũ ũcio ũngĩ thimũ atĩ moke mũbreakĩrwo soul tie mũrĩre aca nĩ itagĩtiria andũ arĩa ndarĩ na soul tie na wate thimũ atĩ moke atĩ rĩu ũkai njametire niĩ ndandirie nacio ndĩ wike ngĩkora baba wakwa ũndeithĩtie na ngĩmwĩra aca niĩ nĩ ndĩrenda gũtua matua maya ndĩrenda kũhikania no ndanakona soul ties nĩ kũmũtarĩria nĩ acio wana kũrona aca tondũ hau naho twĩtigagĩra tondũ wahota gũthiĩ ningĩ we ũcoka ũigua harĩa mbere we no batata tindo gukiuga atĩ rĩu ndai na Kamau ndina atĩ tarĩu tha icio hũrĩre thimũ twanjie kũnjia ndina Kamau ndina Omondi ndina Otieno ana gũcukuru ũkarĩta nginya mũndũ kwĩra nĩ wegũkwĩra atĩrĩrĩ ĩtũ nĩ mũndũ warigwo atĩrĩrĩ ngĩona nĩ ngĩmwĩ nake tha ici haha wana kwa mũndũ maratwĩra me hamwe menake hau kanitho kama baracia marĩega rĩu nĩ marathikĩrĩria me hau makarigwo atĩrĩrĩ mũndũ akĩhota rĩu kũrekania no ũyũ atĩa tarĩu ĩtũ kwa mũndũ wĩna gwake no tha ici nja mũndũ makoragwo nake na rĩngĩ nĩ maratwĩrorera no wega kũmenya atĩrĩ kũmenya atĩ ũmenya marĩa rĩ hau no wega kũmenya atĩrĩ na mwana mũtũrĩre ũyũ rĩ ndũĩtĩtwo na mũndũ that's one thing na nĩkĩ o mũndũ rĩ ena purpose yake ũmũthĩ you need to understand that arafu number 2 gũtirĩ mũndũ ũgacira na mũndũ igũrũ to nĩ na mũtumia
no iguru tutigakorete ati family yake masioka ihane kahire atuka imo iheo ni uria ndungataga ri ngari huria ndungataga na kimutumia ri akari ho kuringana utungati wake no ndakari huria ndungataga atiriri hau no ande tondu ri ati he handu honokio ati muthuri ndarabatara kuhonoka muno uhonokio uria wa mutumia ri he handu kahuthika kurwirira muthuri muno waraka mugete faro ndio mimi harenda gukuti thini wa koritho mbere mugwanja ai niko nawo ka waraka mugete thiri mutumia muthingu no hota kwamura muthuri wake sanctify. To sanctify is to set apart. Na direne ke mu set apart ri kuna njira nyingi muno kumuheaga kiugo no menya muthuri ri muthuri ko mutumia ri ti ciugo muno ni uri areka ni character yake so kile kigituma muthuri cio agaruke ni ona character ya mutumia ona ko mutumia na kiri no arake muhunjirie kiugo kiu ni icon muthingo no amomure no mandiko mugite duruke washing of the water of the word na also character yake na utumia seji na ni joya tu athuri ngio muthi masejete ndaro atumia hao no tukuga atiriri atando mutumia ru ni muthingu muthuri tu muthingu ni agathi nguru we ugekora icua so koguo ti uguo no ni nyumba family no utuma muthuri seji okay ndio na mbere so koguo twari horo wa mihitwa nugo nyite hau ni afata muno undu cio gibarothi wohaga nduri no ngeha sura ya mundu ri ni ungikorwo ni wingirite thini wa cult involvement ma kanitha kende metetu makanitha matarutanaga uria kwagiriire we under false teachings urutitwo mafundithio matari mega taro menye wa mandiko mugete tiriri ni uko mandiko mugete tunyite meciria maria mothe matagiriire taro frothi ugifundithio mafundithio fulani onyitaga oguo niguo ona ungikorwo ni mundu ungi owe oguo niguo ugo ngikorwo we under muhunjio ra kuhenia ahuthira maheni go convince that's a point urionaga andu ange magikwira undu ungi ukoga ni maheni macio ona ngeke mufta hau atangitigithukania undu ucio ni wohete suru yake tando heno stronghold ya formo thini wake netange burikwo mundu ucio no ang'ang'ane kimuturire to air the false teachings na nebe kona nduma turore thaisi mana ruto morutani moru na nikio foro riria garantia atiriri mwarogirwo no mwambiririe na roho mukirigia na mwiri tando mahrutitwo wega macoka ugioka morutani mangi foro kimurie no wa morogire aiko kiruto morutani matagiriire no ma affect your soul no kore nginya reciria mwiciririe faruthi gukiria andu tha ici tha istorari uguo na ndongurikana nginya ni tonire nginya matifi-ini marendu-ini andu meterire Kristo ni aracoka hindi na ona ti hindi na ni o riu we excuse me yes ni meterire ati ni aroka na makero mendindo ciao ikare tari kindu na makiendia yatiriri uthia nginya no horo wa Jehova wa nyoni nani makugira nginya marima ni by the way azi kora kino horocio si macio ni morutani mohaga meciria ma mundu na no kora mundu ucio ri undu ucio no ngigeri kumurutania kanite samanete na ndo tacio tawataro itakodo tirange magweta haha njuge atiriri okara mundu ucio bagire kumuhe uhoro akurasa dadi augago kotelu dadi uga neuga dadi uga gotiri ungi uhoro dadi aturirio atiriri online ri yes muthenya ungiri ithuti kuona mundu roigire gutiri ngai ithiroania mundu akiuga gutiri ngai na daraya na itumi na uikora hiyo bio urutitwo morutani mauru ni ukumwitikia ndio tacio ndurake mwana mari uguo niguo riu tuguthie tukioyaga ciuria yes ona guku no maroria thutha ndagika cigana tuka riu tuitobia tuingire he ciuria niguo no reke tondũ tuthie na mbere tondu point iria twetereire ni cia bata muno makiria tukuruta atia soul tie yes arafu rothi nigetha thie gutitie mundu ma nigetha tuke haria ungiruta soul tie heno ndungirehaga soul tie gukorwo ni nyitanite na andu aria ku kana korotaga na andu aria ku tugaga atiri kire kigitigithukania andu aria mendaine ri no gikuo na ngikorwo muthuri waku
kana mutumia waku ni agutigire kana mwana waku na nginya muthe ndiro wa release ondo cio ni tethi no kuturite mwekerete thiine wa ni ukoraga wina sota ina andu aku na mundu ina sota ina andu aku ri maita maingi muno ni arotaga na andu aria aku makimukora okora mundu muthuri ni akuire no okaga gukoma nake tuko ona toro guo ni ukanginya muci ona mukore ko muci ni umuonaga ona ninginya muragia nake ona tiga guo nginya ni gutumaga akire mundu ri gita kugora ke jafafo ni akuire no ni ukakumuhe nginya ndumiriri akamura thi wire ngani atiriri thiri ora wakwa atari hitere no nginya rihe kana mundu wakuire so tandu hena soul ties so no wega kumenya atiriri na no wega mundu wanyu akua ri bible yugite mundu waku ari road 13 ena bible so gaine henete time ya morning taru gaine we no wega kumuni ge thondo cio OFT thini na nikio hakoragwo na muhunjia hindi ya mathiko nigetha ahuthike Kenyora family yetu mafati gwitwo matigithokanie no cio ni akua tandu mundu akua ndaragia na ndo cio mandiko mugita matinaga ringi na ndufati gucererwo ni mundu wakuire to mundu cio tu guceragira hero ho twitaga familiar spirit na haki uri gukuria ni njui kiu kihota gutukania andu amwe tondu hikero nekana ndini ni wega gucerera kaburi he muini wa rwimbo witagwo tagwo nyaina wa kiandege aini yakiuga ati kaburi ni mugiraga ki ngai witu no aria memwe riu hau naho ate tondu gukiri andu hi maikara magacera ni uguthie warahure maroho maria excuse me follow the day katwari ndo wa fata muno haha number 1 hena issues yukaga akatoka twabiri tano kagusera tuge atiriri kwa ndo mathia mbirira-ini kuririra ho iyo kona tendu muthuruko ni akuire na no ateswo muno utengeragwo mbirira-ini ugathi kurira hau umenye ure connect na mbirira ucio kwite tu ungiguteithia aiko kwina thina follow thiri nduite ngai na no ngiguteithia so number 1 guthi kurira mbirira ni tu wega na ta aisireli hende amari na gari tangu Musa ni akuare mwenye merirwo Joshua thini wa Joshua mwari watiriri ndungate yako Musa ni akuite okera imuthie kona ni mari handu hamwe ni ako ni niki ni mundu andu kuthate thi na mbere muturire agikua so na nwega mundu akuari wa mundu andu kwirifika murire rari thi na mbere muturire to ni mwatigithukania nake ono korwo ari muthuri kana mutumia ono korwo ari mwana waku that's the thing me my dad ni akuire na ndirarota nake to ni ndetigithukanirie na nikora kwe mundu akuire nginya miaka 10 miaka 5 no mugianaga nake na gutiri kindu kiru baruthi na hani tucokere haha gutiri kindu kiru taguthie kurongoria mbirira-ini gukira no nginya mathia gwita maguta hau mbirira-ini na mundu ucio ni akuire kuhanda ukoraga kuri mahandaga nginya athie kuhandira ati ndathi kuhandira ihua ukona kila wakati ni gweka maundu mariko no kwina andu ingi by the way ukoraga macokia connection iyo through gucokera mbirira lakini kwa hegere kana otega nenda kuri he mundu twoire andu ingi muno deliverance hade voice kwa mwatu ni atiriri ni makenagio muno ni the voice panao ni makenagio muno ni andu mathiaga mbirira-ini kwe mundu wakuire kuthi kurongoreria hau ni makenagio muno na ni mona chance ya kurehe kiria kia muragire ringi mucii na unyitwe go rathikiriria ucio ni the voice ari muna muno satanist au ungethi mbirira-ini agituria nginya ngerekana ngina nima ngerekana andu fulani wakori mundu ucio aturaga andu anari mathire hindi na makubusho mathi makubusho ri makiuma ri ngari ikigwa mundu mwagikua nikitano marongoria na tatu mundu ucio uragitwo ni kansa na ni mwathi kumurongoria mugocokero ho kansa muci tareke tuke hau hau tutiko kirugia gutigetira hutia mundu muku no ni kuri aciari mare magune kurekereria ciana ciao riria cioimagara kona mwana agagire kihiko-ini no ni tondu muciari wake atura goigaga ng'ania wakwa nginya muthenya ucio hiki ni kureka kumurekereria ni undu wa aigwa ngoro-ini ndanahota kumurekereria mwana wake gatura giikaga o ahika agacoka muci kuri andu muthi umacokete muci tondu aciari ni maregire nao ona muiritu ucio akero ndi kone gukakuna na mundu rume ni megukugia muno ni hari no hakona soltai ni humanity na mami wao ati ni hari gakuri release mwana faruthi iyo ni point ni ngi haha ni kuri families dominating na intimidating na manipulating so kwa na seri manipulative muno ni mara manipulate ciana ciao ona hata kona muciari ni mwana atiriri we nduka na hike tura urutaga wira guku weteithie ni ndo cia thoguo
amwira uguo no nake mwiritu akona mundu ndenda kuthika no mamu ndenda kumurekereria ngeki mwiritu ona ni mutumia kini kumwita mwiritu mutumia tarona ciana itatu ni aregete kugura na icio ye ihora magiari in fact ni kwa kurekereria ni muciari wake muciari wake ni agire kumureka enda gikare hau ndakahike na ni agire kumarathima so korana ni tandu undu uri ari aturacokaga kwao tandu tugire kiria kiario kiria wona no gikwa affect muciari angiaria miario na gitumi no ikunyite so no gari koneria kiugo ri no ga muiguithanirio wega mamuri ni mani rajira go guno ndo nikaida akinite akuhika ni wega udekereria nigetha usetwo free tandu angikorwo tagusetete free no korwo mukiguzania guo kiuria ni kimwe riu ri kuria aciari mathia makauga ginya haria kigongona-ini na neana mwana uyu wakwa atuike gita gicunje choke mwana ucio kione kana ringi muciari akue riu mwana ucio ri agaturu maica make agagaga tondu ni arutitwo haria kigongona-ini baire na no igabaruthi na hane ho ngorwo na kiuria tiriri na ntiucothiria haha nikinjuragia kiuria tubatie ku redeem ciana kana ku dedicate ciana those are two things tandu kirekano kiria ikuru ri marigithathi ri ngeyugite ni make no ra ngeyugite ngeyugite marigithathi mothe ri ni makwa koguo marigithathi mothe ri mari make no agicoka agicagura arawi moke ithenya-ini riake marigithathi ngai akimera atiriri aya matano na andu akumakura kuruga maithenya ri he mbeca mabati kurutirwo nigetha makuru na kumahu thiini wa Kiyahudi ri marigithathi makenjia gukurwo nigetha matiga gukorwo me kanitha-ini maji kuhuthirika mucii tandu ngai ugite ni ake marigithathi ni makwa makenjia kuhuthirika mucii so koguo nikio makuragwo macokio mucii tandu ngai ugite ni make kiuria ndina kevasi haha irigithathi ria kevasi ni ria ngai tandu are mare umenye unyite wega ithuĩ twĩ Gentiles are mare Ayahudi na Ayahudi mare na kĩrĩkanĩro na Ngai no kũrĩ na Gentiles matiakũraga marigithathi mao are makũra marigithathi rĩ nĩ Ayahudi tandu Ngai ugire marigithathi mothe nĩ makwa nĩkĩ tandu kuma kũrĩ Egypt rĩ matiũragirwo mamangĩ nĩ moragirwo macio matiũragirwo tandu marĩ make matuĩke ta thĩnjĩri Ngai no Ngai acoka cagũra arawi rĩ auge tandu nĩ agwetete ũguo gwĩtuĩka no nginya makũrwo nĩgetha mahũthĩrĩke nyũmba-inĩ yaku rĩ no nginya makũrwo no rĩu kĩũria nĩ kĩmwe barothi irigithathi rĩaku ũmũthĩ rĩ Ngai atakiugĩte nĩ rĩake ria mundu kana ria nginya nyamu tumetuke mundu ito riu ri ndanona cases mundu ni arutirwo kanitha-ini gucoka gukinya family ikiuga aca barothi reke tuke haha twina maundu meri haha hena mundu we woire kenjuge ni mwana waku ukiuga munini ukiuga ndamune na kigongona-ini uyu gatuika mutungati gacoba nyumba ya Ngai no nake mwana uria ri akura ri ndarenda uguo enda gutuika engineer na ndina kesa icio ukona taru he muciari gwathithia atiriri mwana wakwa ndateithika na ni muciari ndateithikaga tandu nie ndendaga atuike mwarimu ucio ni muciari no we ni agire kunjigua atuikire kindu kingi so na gutire kindu kiu ta kindu kiu tandu nikigia mwana na gitumaga mwana age na kiaga tundu atira kirathimo that's the point so no wega atiriri aiko mwana ni dedicate go kigongona-ini ati ukiuga ndamuneana gatuika muhunjia ri na mwana ndendaga gutuika muhunjia ri ai mwana ucio tumucokia haria yake undu ucio ni ukumuoha na kwina aciari nginya thaa ici mohaga ciana ciao riu gwikwo atia ta ucio tukiri haha barothi na tugaga atiriri hena undu umwe tondu na kisa nakora murata wako muno baba endaga atuike mwarimu no we ti mwarimu taru mundu tocio eko baba muoyo ri no wega mathi marira baba wao amwire baba ri ni manu wendete ndiukio no ni ngoro yako ndite undu uriku maiguithanie na baba na amunie kihoto riu baba wathiraga ri Ngai ni wa kihoto riu hindi no kore ndungata ya Ngai mohere undu uriku tandu hena kihoto no ikoro ni baba nyuringi ni akorongorire maundu manene ndaginya kwaraniria nake no ukore undu uri gukuhinyire so no wega ti we baba wanyu akona ni timu wako tocio iguithanirie haria ni akorathime tandu he maundu mange barothi mabataraga kwa ni muciari mwaranirie nake tondu ngitura maundu mothe kanitha-ini haya issue nayo ya kuruta first born yes is it good
For the dimension friend. Need to go at it. First born ri. Kurigana ni ri. Stifati gukoro. Sifati ko dedicate. Tatu juga ni first born wako wali. Aria Ngai wagane yake ri. Mari Ayahudi. Tando ngere na covenant na Ayahudi. Na nikiugaga aya ni yakwa. No Gentiles ri na covenant nayo. Na ithuĩ twĩ Gentiles tutiari Ayahudi. Nyita wega muno. Koguo marigithathi maitũ ri matiari na covenant na Ngai. So aikona ndina irigithathi yakwa ri. No nikio marikumbũkĩte atĩrĩrĩ tũrĩ ni mwana mũnini. Rĩ dedicate. Ona no mũrutĩre kĩndũ ta sacrifice hatirĩ na mehia. Ta irigithathi ũmũneane kwa Ngai. Tondũ ndara nĩ kwa Ngai. No ndũngiuga nĩ ũramũkũra kuma ku. So aikona ni mũndũ ma family thuthari. Ũbatiĩ kũmũneana kwa Ngai kana kũmũkũra kwa Ngai. Ũbatiĩ kũmũneana kwa Ngai. Ũmũ dedicate kwa Ngai. Ngai nake ri no nginya rĩu hau. Mahinya makwa ri matikona hinya. Tondũ ri no mũneana kwa Ngai. Okay. Haya, tucoke rĩu thutha hani. Yes. Harĩa ha mũirĩtu kana mwanake. Nĩ erirwo ndũkũhika. Ndũkũhikania. We gũkũ ũtogwo na indo nyingĩ mũno. Ũikara gũkũ. Ũrathiĩ gwetha ingĩ ciaku. No akora mata gũkũ ri. Ikara gũkũ gũthiĩ kũndũ ũrathiĩ. Ona wakĩrwo kũu. Nginya kahĩa mũgũnda. Na no kĩrwo atumia mekĩgio mũno. Ikara gũkũ to nginya ũhikanie. Na faruthi ni ndai ndakiure ku tondu ndina wira na nyoneta andu merirwo guo ni aciari makirwo ati we ugwikara guku na no wega kumenya atiriri muciari ni akwira uguo we ni urenda that's it no taru faruthi no kwa mundu fulani haha ri ni arenda aikoni arenda ri tutina problem aikoni arenda no iko we ni urenda kuhika na muciari nginya umuthi akuhuragira thimu agakwira ririkana we ririkana nyumba ĩrĩa rĩ ikayore rĩ ni yaku nyumba ĩrĩa ikayore ni yaku so no na thina harĩ uri so mũndũ ta ũcio rĩ no ateithio aiko muciari ndarĩ ho nĩ akuire rĩ nĩarĩrie mũgambo ũcio rĩ nĩ athia nginya kĩgongona-inĩ na ũndũ ũcio ũkahoerwo na ũgatuo tondũ no wohe cũrũ yake no tũrengiĩkaga na agagũtherema nĩ tondũ wa mũgambo ũcio na angĩkorwo mũciari ho rĩ no mathiĩ marĩ na mũciari mũrĩ mũciari aca niĩ nĩ ngwenda kũhika ndathima na kũrathima aikoni agagũkũrathima rĩ ĩyo gũ nĩ agũkũrathima na no njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ rĩu hau no ũkore ndungata ya Ngai ĩgũbunjĩre mĩario ĩrĩkũ ĩtondũ nĩ kĩndũ ũngĩkĩohona nĩ ũrenda nĩ ũkinyire kũhika nĩ ũrenda kũgĩa ciana ũcio no hoka nginya rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũrenda kũhikia mũndũ fulani wa tribe ingĩ mũcio nĩkĩ ngĩrehe ũcio gũkũ na ndehete ndĩ muoyo gũkũ gwakwa Gwana ndehereka vile. Ukimule ndukanone mbere yakwa. And you see now the problem comes. Yes. So ingira university na college ri. Urathi wakora andu aya tondu makimeta bũrũri. Andu aya mukendanira kuo. Yes. By the way, funny enough, muiretu wakwa wa mbere kudate ri. Ari mubaruya. Waku? Bana ni wacho Dina mbere baruya. Ari mubaruya. Waha. Hata kwa Ajema. Rosbera Ajema. So, and what happened is, yes, to the campus no tuturagithoma hamwe kebia kuuria thini kigatho mathuo tutikende kabira ga tutikangenda tawa ngiona muiritu uyu uri no ta muge kuyu niguo turaikarania gite kimwe nikikegiria giako oguo no ngekorire riu ndira muhikiri no na kuria ni weriru we that's a point. That's a point. Watu no ikora kure giko-ini bado no urerwo ndukagerie kuhikia mwembu ndukagerie kuhikia mumuranga ndukahikie munjiri woi mukabete Ngai faruthi ri ndana ikora hau see mambo ri ndekene nete hiko fulani ri mahikia kabila fulani akona itirathi na thina so aturaga ndenda kuga direct no ya resa gwa tiri na no nginya mundu agira mutumia kuna ndangiona kuna ukigwa he undu arongoreria na no wega by the way toni nto skutu ikarathi nake ndimurete ni ngikenda mundu amwe no ri na gitwenda nari uate so tukiaria na ngenda kumenya atiriri niki kiratuma gitumia gwete andu cio tonamenya kwena andu mathikiria thaa ici kiiko giagite kurugama tondu mamu nginya taria marathima augite ndukahikio ni muikamba kana wahikio ni tuiguite uria mekaga auto we kumuikia wikore guoko hatiri kwatire isi runi tando guo ore wakora ni agwete mugabo ri na we mwenda na mundu
wa Kiambu mwena na mundu wa Nyeri na niko no nduriku undu ucio ni wega muno aikoro mwena na mundu ucio ri ndimo ri na muciari waku wega umwira se ni ndenda mundu uriku aikoro heno ndo wagwetetwo ri ona ka kwena kirumu kia gwetetwo ri tui na hinya gufujanga kirumi kiru na gifujanga gwo no cio gathi riu akike gukurekereria ri na ni wenda ri riu hau ni wega na tukimenya nake Ngai ndakirema Agoci ne hoto ne to shotheriria riri kiria gitumaga ihiko nyingi yes those are some of the things na so utaigakorwo bado iri o nayo ona ndingia iyo ndiagaga kuguo kwanja we urerorera wetere turoka kuhiture ni turahiana nja haha ya cioho icio tureta soul ties uria tugucibunjanga na nikio turaiga uria kiuria atukira 0726 511 792 kana uria kiuria haha live stream ni no tigire no share video no enda muone na mundu ungi nigetha onake amenya maundu maya na tukwambia tukika tukwambia ciuria ici citu hakuhi kurikia tuhakurikia so kuguo bũrũri twamba tũcithire rĩrĩ maũndũ marĩa main marehaga soul ties na mwacio twagweta maũndũ marĩa main marehaga soul ties no rĩu bũrũri twamba tũcithire rĩrĩ reke gwete ũndũ ndũkariganĩre rituals na witchcraft gũthiĩ gũconsult kũrĩ waganga na wĩingĩre thĩinĩ wa sacrifices itagĩrĩire no wĩyohithanie soul yaku na kũndũ kũu na nikituga nĩ ũrũru mũno gũthiĩ kwa muganga akuhe ndawa ati nigetha wendu ni mwanake fulani tando woha soul yaku kuri muganga na no menya muganga mawathi ati nigetha akuhe ndawa akuhenagia hena ndawa ingi arekira na ndinyuagwo na kanua bas oyo that's a point dina kesi icio ukagotando no wendete boyfriend fulani na nirona tawanjio aramugucia muno ukona the only option mana ukorire muganga nigetha kuhe ndawa iyo ataranyona kanwa tondu gutira ndungi ungika na kandeo ni uraigua mama wa kuthirira wako no harama destiny yaku mama ni athobotai nake mapio ugetikira ukome na muganga ati wikirwo ndawa nigetha mwende na mundu ucio ukage na soul tie na muganga muganga gatorarua kugiaga iroto-ini okagukoma nawe tondu na soul tie nake no we kwaje muganga ni agwikira wasiwasi nginya ndungithi gubunja soul tie timo oguo arakwora arekora we ni no kunyitio tore okaguku na nema no akunyita tondu ni witwarite ku na ni agukunyita na no tore kundu ku yes so kumu no ganyumete riri no ugia na soul tie guthi kwa muganga no gukuhe soul tie na kuingira thina ati no nginya thije kindu kina kwi muganga ugwikora weikiria thina wa soul ties joru muno na no nganga ni muno kuma muturino wako na muno kesi ino ni affectaga atumia ingi muno muno mostly ni hinya igwe mundurume ati ni arahuthira nyamu ta icio ati nigetha ende mutumia fulani kwana dika kona case no ndigwiciria nyingi ta cia atumia baadhi kesi iria ciku cia rumeri ni gakorwo mundurume riu ni yituma hinya make akoma roho mari no makumire nake makimwiya hinya wake wa undurume riu gakorwo mutu ucio ri no athii kumuganga tondu ekirwo hinya uria haya imwiritu agitwika ati ni makomania na mundu wina maundu makwa ngoma kana ona mwanake akomania na mwiritu wina maundu macio ni kuri soul ties ciri gukontrolaga kumona kuria faruthiri gutiri kindu kiega takomenya no urahikia na nigucoka ringi hau gutiri kindu kiega takomenya no urahikia tondu kihikia mundu ri uhikagia muthingi wa kwao ukihikia mundu ri uhikagia experiences yake ukihikia mundu ri uhikagia ties ciothe nacio ukihikia mundu ri uhikagia history yake so icio ciothe kuanete uguo so ko angikorwo ni model worshiper na no amuhikia mutuika kindu giki kimwe mothamaki mere magikala nyumba imwe ati mutikihoteka no murirwa na no muritigana that's why tugikorwo imuhonoku ucoke unjire wahikio ni muithiramu tine ndo tawcio tugikorwo imuhonoku ucoke unjire wahikio ni devil worshiper ati ni ukumucenjia we dina cases njiguite andu mana komene hano ku sister maragia kinya na thiomi makuga to de muhoi na jabeno ni njega ati ona de na indo ati ona de hagia de nyua njohi ni ndilorete ko thi handu no gacai by the way ona thigara take nacio kwehia to kunyua thigara
Koiwe kunyua thigara ni itunda. Hau no gutwira ati ona mwiritu ndagwo ni kuhikio ni kanda etari honoku. Na kanda ndagwo ni kuhikio mwiritu etari muhonoku. That's it. Ha ukiri gutwikaga atiriri. No ndetere hanini. Ukiri ni gutwikaga atiriri. Kanda no umeonie njira cia Ngai kana mwiritu no muonie njira cia Ngai moikarania ati Ngai ndangikuhe kindu complete. Parothi. Aikoni hadi muhonoku ri. Na ndena sister ha muhonoku ri. Na ni damu winire. Ni uthamaki uri kwa hotana. No wake kana wakwa. Ate sister ni? Sister ni muhonoku. Ni ndiye muhonoku. Ndathie ndamuiguithia. Ni uthamaki wakwa hotana. That's the point. Koguo ri ndwe kati. Niguo ri aragia kihiko-ini. Umenyere ni tuingira. Na ari muhonoku. Na ni ndamahota kumunyita. Ndamuiguithia tuingira nyo. Mundu ucio ndukamuiguithia. Okamuiguithia tena niwe wari muhonoku. Pata na riu tutwikaga kiria ri githurano giakwo gutire campaign ringi. So yeni gutire handu mukaririria tondu riri no amwitikirire na mwathie mucire karo mutwe na mukigia kinya kana riu reka mathabu kona gutigana ni process. Ni ndina wira wa mutumia wa hitha wira akinjira we ari muhonoku ahikire ni mwanake wari muhoreri ndena maundu maingi ona ndangierumeire mundu na niwe mahikanirie nake kanda yahanaga honoku yakirite kanda ingi cikiraga yacina tuindo heka ni tarinde to muno ithieragia by the way na thiru turari uguo ri makariti miaka 40 ndari athie kanitha 20 na ndari athie kanitha that's it ano aramuhunjeria no hunjagirio ngeriu mutumia turake muhoera nigetha agicenjia ndia muragete ndoka yes dikiriria no wega muno nyitire utheri na ndumari ingerutania ha mungioho atia na icokire mwe mungioho atia kwenda kumwitikira ri akiriwe waiywo maiyo akiriwe wagwa we niwe wagwa we niwe wagwa na magongona make matuika magongona maku riu tocio ngika atia ruri muthuri angigutisha menye ni thire na tandikiri riu borothi ni gena kesi riu ni egwa githiri oguo na no amuhikeire tutiroga ati umeru eta no wakihikire na ngimu na ciana igiri ndo ungeje ndo kwaje process ya weka atia no rukuma hauri no wehe murigo munene muno wakwaje kuhoera mundu uria tando no ambire kuhingica mbere no menye gutire rehia itari consequences ona kuhikia mundu tara muhonoku kana kuhikia mundu tara muhonoku kwina consequences na nikio no nginya mundu rahikia ri reke mukona witikio yo to mutingikarania nyumba na mundu muretike mundu tofauti asa haya hekiri goda ukuri no ndigukuria tando ni hari dini tofauti Kenya yes o cia ukristiano kuri mundu wa juma na kuri mundu wa Sunday yes andu aya nao atia faruthi na nigocokera ringi aiko mutitikitie na mundu mwitikirio mwe hakiri turuka gucothuria mundu twitaga mundu ta matano mari matoma ukona unity na mundu macio matari ho unity ndingioneka na nituroraga muno belief ya mundu thiini wa kihiko witikitie ati tando weko witikitie na witikitie uri mutingi gwithania suko no nginya mweke ati mwiguithanie muko na witikio uyu witikio mwe akonora hikira mundu ucio ri mwitikanirie atiriri mwegethia juma kana Sunday tando nginya muko mugitikanirie undu mwe tando ni oru ningi ati gutuike ati muthuri arathie juma na mutumia arathie juma okay the issue is not muthenya no gatu nyitwega muno the issue ti muthenya no ni kwina maundu mangi kou makuanite no nginya mundu atiriri ni tukugwithaniria maundu na macio tando for example kenjuge kerekana ndugo yagerekana huthu muno kenjuge wewe muhonoku na wahikio ni mundu wa Jehova Witness mugi mwena witikio mwe aiko mutira witikio mwe ri gutiri hinde mwekoro mugituka kiri kimwe no murehingicana so witikio ni very important tono murehingicana nyumba nego oro ni muoyo reke tucokere guhe soul ties yes nigetha tumenye kihonia gia soul ties we ukuite andu 10 we wina ku 20 andu acio no umendete urigagwo ni ki umendaga na ndo wahikire kana ukihikania andu acio ni mwendaine ni mwaciaga ni twarithie tuhutirie covenant last time na kuri gitu meho na muno
Okay, onanake mathia magakirengwo gathakame gakoima koiga no ndarenga. Ino ni sign ya kuona ni tutagatigana. Riku cituke solve nginya arĩa mena covenant. So from the like how what it is. Ũngĩenda kũmenya wĩna soul tie ũngĩmenya atĩa? Ũngĩenda kũmenya wĩna soul tie ũngĩmenya atĩa? No nginya tuone sign siria ũngĩona. Sign ya mbere Farothi akonani wĩna soul tie. Na haha mũndũ athikĩrĩrie. Ui. Wenda kũmenya wĩna soul tie ũthikĩrĩrie haha. Tuge gatirĩrĩ. No ko nĩ ũhikĩte. Ũyũ nĩ ũndũ wa mbere. Nĩ ũhikĩte. Na wĩ kũu kĩhiko-inĩ. No ukoraga muno ri wikiko-inĩ ri you are so much attached kwi mundu ũrĩa mwari nake mbere gukira ũyũ mwanake ũngĩkorwo wĩ kĩhiko-inĩ thaa ici na wĩiguaga wĩ attached na mundu mwari nake ti ũrĩa mwanake wĩna soul tie kana kũmũbuata Facebook live Facebook live ukamwĩrorera hakiri ciaku ciothe ikora ugaikara hau ugathi ukona kabisa gake Facebook ukenda kumenya iria ingi ekirite yo free. Yes ucio nĩ njĩra ĩmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ ona wĩikarĩte ũguo rĩ ũigua no ũramwĩciria nĩ mwatiganire wĩikarĩte ũiguo no ũraigua tora no ũramwĩciria nĩ aroka meciria-inĩ ona ũkĩgwĩkagwo magerio-inĩ mũno makwenda kũmwarĩria ona kwenda kũmwarĩria kwa nĩ ũranyita ũguo ũrauga nĩ ũrathiĩ nginya gwetha Facebook ekĩrĩte rĩkũ WhatsApp rĩ status yake nĩ irĩkũ wĩna soul tie ukona andĩkĩte kaũndũ atĩ you are my only one ũgeciria nowe gwatiganire hingo ciothe ũramake decision wonaga mũndũ ũcio mĩta mwanake haha na no nginya ũmũconsult na nĩ mwatiganire nake wĩna soul tie hau nĩho mũndũ aikaraga akariba mũkĩrĩa story na mũndũ waku rĩ ũrĩa meri ũkaribaga na niarĩ kaigua mũtumia akwĩra no nginya ũtinde ũkĩmũgweta agakwĩra wakĩmwĩra atĩrĩ aca hano he kaũndũ anjĩrĩte. That's a point. Kana ũkora mũndũ ũngĩ rĩ ona mũkĩaria ũguo akwĩra atĩrĩ na ng'ania ndekaga ũũ na ng'ania ũyũ arĩ ex yake na arakwenda arakuonia atĩ we hakaga spray rĩ agakwĩra kauga spray na akaririkana no ko kehakagwo ndakendete kumbe tiga kekari ka mundu kana woka na kuona ko hihi na ino ma no tayo ng'ania kĩraga tondũ mũndũ ũcio njokia kũraihu so kuonanagia hena soul ties. Another thing yete utindaga ukirota nake ni urotaga nake that's a sign ati hena soul tie na mũndũ ũcio kana mũndũ ũcio mwandu nake kana nĩ akuire that's a sign hena soul tie. Ũndũ ũcio ũngĩ ndohotaga kũmwohera aiko ndũrĩ wahota kũmwohera nĩ mwatiganire wĩna soul tie nake na ngũcokera rĩngĩ aiko mũndũ ũrĩa mwarĩ nake nĩ mwatiganire na ndĩrĩ wahota kũmwohera wĩna soul tie. Ndĩrona nginya andũ twĩna gũkũ makĩria angĩkorwo hingo ciothe no nyitwo wega mũno angĩkorwo hingo ciothe ũngĩmũririkana mũndũ yaku nĩ gũcenjia ũkĩmũririkana tu ũguo cenjagia mũndũ kĩguo hiũ kĩro kana warakara wĩna soul tie nake. Tarĩ wĩkwo nĩ Farothi rĩ ũigua tu nduthi ĩkĩrĩte kĩgoco ũigua tu thauti yake ũigua kwamba kuma ĩri ĩho ũthiĩ na wĩra mũndũ wa nduthi ma etha tu customer ũthiĩ thia kũigua mũndũ kuonania nĩ kĩ oko wĩikaraga ũguo toguo uga Farothi ũkanjia kũigua thauti yake akĩaria thĩinĩ waku nĩguo kĩigua nĩ mwatiganire no ikarĩte no rĩu atararia thĩinĩ waku ũrĩa aragia kĩigua mwario nginya ũrekorera nĩ ngwendete nĩ ũrawĩigua ici hakuhĩ mwana nginya ũrĩa mwathiĩte kũndũ mũcuha-inĩ wĩna soul tie na mũndũ ũcio wĩna soul tie na mũndũ ũcio angĩkorwo nĩ skizi na iko nginya ũmũthĩ ukoragwo na bitterness thĩinĩ wa relationship waririkana mũndũ ũrĩa mwarĩ nake ndũrĩ wa break soul tie na angĩkorwo thaa ici ndũhotaga kũrũgamia relationship after kũ break relationship ĩyo wĩna soul tie na ũrĩa mwarĩ nake na bana neli ũmũthĩ ũyũ relationship ĩtarakĩrũgama nĩ hau nĩ nginya no nginya ũrore maũndũ macio mothe. So those are some of the major signs cionanagia kabisa
na ngĩkorwo reke rĩu ĩno njũke haha na ngĩkorwo no ahikanirie kana ahikire no nĩ wĩkoraga wigua wega mũkĩaria nake wigua wega mũkĩaria nake nginya nĩ mũhũragĩra thimũ mũtumia kana mũthuri atarĩ ho na mũtirĩkanagia na mũkamiti mũragũtha hakuhĩ ithaa mũkĩaria na thimũ angĩkorwo reke ngũtarĩrie ĩno angĩkorwo hĩndĩ wĩ gĩtanda na mũtumia waku kana mũthuri waku nĩgetha ũkenere kĩhiko maũndũ macio ma kĩhiko gũbocagwo ũcenjie mũndũ ũyũ Chokera hau. Tauri. Angĩkorwo wĩna mũndũ ũcio aku mũtumia waku kana na girlfriend yaku tondũ akeria andũ ahonoku tu girlfriend yaku no mwenake gĩtanda maũndũ-inĩ ma kĩhiko gũbocagwo ũcenji nĩgetha ũkenerere ũcenji rĩu wone ona ko mwena wa ithĩra rĩu wone tu wĩnyire mwenake nĩ ũrĩa mwarĩ na nĩ gaceri rĩu tigĩrwo ũcegũbocagwo wone gaceri rĩu haha rĩu nĩgetha ũkenerere na cũta na gaceri no wega tukamenya atiriri no wega kumenya uko na sultan na mundu agiko nginya ni hikisanagia maritwa ugikora no mutumia waku ni wetagwo muthoni no no wikora mahinda mage mwariti ni nayo wanjiru mai ozo kali galo ri mukiga niki nake rito ru ranyimako na ni tatu mwana nake mundu Nona mundu igatire hau ndiho my ex ndamuhera bas haya turore iciga nona nima mundu hera kashume nene paru na kashume nene ukia kugatire ati ndanikia hujia matwiraga tukure marigithathi tondu ingi niguo meraga cirika so ndugatire faruthi nĩ kũringana na wĩtĩkio na mũrutani o kanitha mũrutani wake mbere nĩguo ndekaga tũmĩra kũremi mbere ndakora marigithathi no bata gũthoma Bible mũno ngĩona tũbatiĩ kũ-dedicate marigithathi he kaũndũ wanjĩrire na ndĩwekaga nĩ kũgweta hau kũrigwo kana kwaga gũthoma kwa andũ nĩkuo kũratũma meke maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ kwaga gũthoma bũrũri reke tugetere he maũndũ ndekaga ndambĩrĩrie kũhunjia no ndimekaga rĩu nĩgũcokera rĩngĩ tondũ ndiũĩ nĩga mũndũ kwĩtĩkĩra he maũndũ thaici after gũthoma kiugo ndigũkiuga ndĩngĩthomete mũno no ndingĩkorwo itathomete nĩthomagĩte Bible so ũkona atĩrĩrĩ he kĩndũ tutaga atĩrĩrĩ dispensations he ũndũ wekagwo hĩndĩ ĩna no tũkoragwo thaici ũngĩ-apply atĩa tondũ he karũgano ũngĩthoma gatiandĩkĩtwo ũyũ wandĩkĩirwo but no wĩrute na karũgano kau kona karũgano gaka-rĩ nĩ ngwĩruta nako so ngano atĩrĩrĩ mekaga ũũ marutaga cekeri 5 tondũ thaici-rĩ niĩ mwana wakwa-rĩ ndagĩa mwana wakwa wa mbere ndamũtwarire kĩgongona-inĩ ndathire na mbaca na ndiathire na cekeri 5 tondũ kũringana na kĩrĩkanĩro gĩkorwo-rĩ akũragwo na cekeri 5 no niĩ ndiathire kũmũkũra ndathire kũmũ-dedicate tondũ ũyũ ndetĩtwo nĩ wa Ngai agatũnyita wega mũno tondũ arĩa makũragwo tondũ Ngai augĩte marigithathi mothe nĩ makwa koguo makũragwo maume kũrĩa kwa Ngai moke macabu nyũmba no rĩu maitũ-rĩ matirĩ kwa Ngai tũrabatara tũmatware kwa Ngai unike nĩ wega kũ-dedicate marigithathi macio-rĩ nĩ wega mũtware kĩgongona-inĩ mũcarĩrie kĩndũ mũrutĩre igongona mũdedicate kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩamenya twĩ hakuhĩ na kũrĩkia yes rĩu ithano wa kĩũria kĩu kĩngĩ-rĩ soltae cikuma atĩa yes baruthi haha-rĩ ona reke njuge ĩno haha kwanja rĩ nĩ wega mũndũ wothe athikĩte menye atĩrĩrĩ nĩ gũkũringana soltae ĩno-rĩ nĩ ya mũthemba ũrĩkũ that's the first thing tondũ for example reke njuke relationship nĩcio mũno ciĩkuo nyingĩ au nĩho andũ aingĩ tũrĩ tũkorwo tũhetwo mũno angĩkorwo twarĩ ndũgũ na mũndũ fulani ta rĩu he mũndũ atwaraga through ũhoro wa break soul ties kĩndũ kĩa mbere nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ Bible yugĩte you need a father thĩinĩ wa Numbers that one mũirĩtu angĩaririe mwario eho soul tie meciria na mwario ũcio baba aigua ũguo arĩ na hinya wa kũmũrĩki mĩario ĩyo
So no ega manya tiri, so I need a spiritual figure. Spiritual figure. Na spiritual figure ni ekwaria mwario wina hinya mukira mwari tondu ni ndaririe mwari uria. That's number one. Then number two no wega renounce. No gutindo kigweta marito mari renounce. Tondu ko hana na to break into kuburiki. No renounce. Mwathani netigithokania na mehito ndarita nayo kana ngwataniro cio the day that njega. Cio hete meciria mapo cingigiria hina bari thini wa relationship. No wega renounce. Maundu macio mothe. Then after that, then uyu wina authority ri ndarie kuhuthira authority ahoe awende to break maundu macio mothe. No kone relationship wange nayo ri dominate kwa Ngai. Ndumire dikitwa Ngai aikone ke ikore ndukire dikitwa Ngai aikomutia thire nginya kanithini kuhoerwo nduthikane thini nducarie kindu toria uria thire nakio nduthie nakio kigongoni kinguge ndandikite kihiko yakwa ndandikite relationship yakwa. That's it. Nie ogu ni godekire ndathie kwa my spiritual father ndio tukai nake ngimwira undu uyu akirina ustia mundu maria gicoka ngimwira aca ritando rukikira mundu ikimutwarira tugithie tukihoerwo ona gutuika my wife na ni akiheire we mwenyewe athire kando athire ku break kando ni ku break kando no to hikania ri tugithie kurathimo ni ndukata ya na mutigo thimo kwa matheri acha ngino gwithi moko matheri ni oru to kuire bahaso githie na tukirathimo na immediately after ginya ko hiki we did the same na kinya kuri mwana ucio githira na githira. Wow, kids gwiciria hau ni hega riu no turie ciuria. Yes, haya na gwiciria ukurora thimu yo ningona andu maroria kana no matume via WhatsApp na no message. Yes, ucio Monica rega ni understand ho hamarigithathi wega pio ngo watinge mutisha ringi he mundu ori atiriri Julia tiri fauzi kidoma yako. Hello pastor. I was married then tukaachana niko na mtoto wake. How will I break the soul tie? I was married tukaachana. No ngetigwo na mwana. Ndina mwana. Ndeme issue nene rutiha issue ni mwana. Tatu issue haha mwana. No aratuma mwaria. Na haha murari ri. No ho muroka mwana mtoto ingi. Haha murari ri. Kosa murari korore hingi ni murami. Na bali faruthi kuna kesi icio nyingi okona atiriri rigi ona itana hikania ri ni ndai na mwana yake iko na mundu na ndahikire ndina mwana ugakora ni teithagia ki mwana uria no yo nioka ru menya mwahingicana no uyu akora ririkana ona ni umitaga uria rikani mumitaga ririkana ni mumitaga. So kona hena issue irathi na mbere so no kumenya atiriri oburekete soul ties uri na ucio ti undu ndo kahoerwo ri undu ucio ni uthiraga tu nyonete ugithira undu ucio ni uthiraga wa break undu ucio no no kumenya atiriri o kono break soul tie ninge ndugigiwa ta ndahoerwo kana ndahoya kana undu ucio ndafunja atiru ni ndiraragia nake atiri kore ugithio keria ni urari ati itheru no na itheru no gwende uri wanyende na no break ni mugucoka no so no wega menya tiriri undu no wega nduthiraga na muthenya umwe tando wakwa watikire 3 years ni ndakura wakwa atiri abotige ate waku ni ndakura wakwa haya kumurira hau undu twakumurira akora no turahura na thiri ani mutiganire na ni ahikire na ni ndihikaneti. My question is, for those who don't have a spiritual father or mom, where do we go to? No problem. By the talking, I believe, told you at really. Hena mundu, mentor wa mundu. Tuweko nduthia kanitha. Ndoina baba kiroho. Ni ahurire mundu kumuburekere hari ri. Wow. Okay, good. Go serious yo ni akinyita. Yes. Dito cirorete ucio unyatagia mwana ucio kungetagia na guko kuna gloria three sex
chats nĩ irehaga soul ties. By the way, kiu ni kiega. Mũngĩkorwo mũrachati na mũndũ rĩ, na mũrĩgwa ti pa gũchati tu, ni sex. Ona to ũguo nani nĩ kuongerera mũgachati na mũndũ mũkĩhũranagĩra mbica. No ntawe mũkĩhũranagĩra mbica kona mbica ona to mbica tu kamũtũmĩra mbica yaku ũtarĩ nguo, mbica yaku ũtarĩ nguo. Ona he mũndũ wĩrĩga kũhũra mbica nyingĩ mũno. Atũmĩre ũrĩa atũmagĩra rĩ, agĩcikia ngurubu-inĩ by mistake. Mbica icio itiarĩ njega ona nini. Ti mbica nguga ciarĩ njega. But ũgĩchati na mũndũ sexually rĩ, already kũrona nĩ kuna soul tie. Ũngĩgakinya gũtũma mbica icio ũgĩtũma ũguo. Hena connection tondũ ti mũndũ wothe ũngĩtũmĩra ũngĩchati nake ũguo. Mũndũ mũrachati nake ũguo kũronania already hena soul tie. So chati ingĩ nĩ irehaga soul tie. Especially ĩkorwo nĩ chat mũrachati. Ona reke twenderie habaru. Ona reke tuge atĩrĩrĩ, mũtigachati ũhoro wa sex kana kĩ, no nĩ mwanjia gũchati na mũirĩtu. Gachati nĩ kaurĩ. Mũkinya kahinda mũkanjia kũhunjanĩria. Kĩhunjio gĩgathira. Mũkanjia kũmanĩrĩria ũgathira. Gwakinya kahinda rĩu na mũkona ũrĩa ũgakũhikia rĩ. Hakwe mũrathi. Ndwarĩtie ũru tondũ nĩ mũrega mũhikia rĩ. Nĩ mũrathi. Ikari kĩo njataga thaa thita. Kotoragio. Asa ndĩra kĩũria no ngangorwo ndĩ wiki. That's the point. Rĩu kesi yanjĩria hau. Attachment ũgaga. Nĩgetha mũkinyĩre gũkinya harĩa atĩ nĩ chat cina maũndũ ma kĩrĩa rĩ. Mbica ici gũtũmanĩra rĩ. Kuonanagia already nĩ mũingĩranĩte. No ta rĩrĩ. Ona tiga gũchati. Gũthiĩ gũkicaga mũndũ oro ũguo. Na rĩngĩ wahota gũtũma tũ emoji wĩciria atĩ ona kaimoji ga kaimoji hau ndũkaragia. Kaimoji o kaimoji he ũrĩa koiga. Taru thaa ici baruthi ndĩ haha rĩ. Ona kũnjia tũ emoji tuothe tũko haha no ngũtũmĩre. Asa. Ici ndũngĩtũmĩra. Ona thaa ici baruthi rĩ. He tũ emoji ũtũmĩra ndara. He tũ emoji. Ona we ũtũmanagĩra tũ emoji rĩ. He tũ emoji ũtũmagĩra andũ specific. Gaka no ndũmĩre ũyũ. Ici na gaka ndingĩtũmĩra ũũ. Koguo he tũngĩtwaragia. Taru kaimoji ka mĩromo. Ũtaragi batara gũkorwo atĩ wonete mũndũ live no kaune karakwĩra biũ. Baire nĩguo he tũ emoji. He kangĩ ka hagi. Baire hena tũgĩtũkĩte. Rĩu na he tũgĩtũmagagia. Rĩu ndĩmona gũtikiuga ĩ. He tũgĩkona nginya kareka kaũndũ gaka rĩ. Karauga atĩ. Gaka. Kena message. Utikĩrwo itarĩ message. Kaimoji kau kena message. Tau kabaruthi ũkĩenda kwĩra mũndũ. Bye. Kana nĩ ũgũkĩte ndũkona kũmũtũma mũndũ ũgũkona. Nĩ anyita ũrĩa wauga. Mũndũ ũngĩtũma. Kana karĩa koya guoko igũrũ. One. No kũgeithĩka wa. Ona kĩona Facebook hĩndĩ ndĩrahunjia kũrĩa kona nginya mũndũ nĩ ekati. Wakona no kũgeithĩka. Ĩni ona kangĩ gakindore. No tatu no tũmana kamũndũ ka mĩromo. Tũgĩmĩ ka mĩromo ũguo. Na rĩu mũtumire ka mĩromo. Ũreci kauma ka mĩromo kangĩ gego kanĩ karĩkũ. Nĩ mamenya. Kĩu mũndũ wothe nĩ anyita. Koguo ona cio nĩ irehaga. Mũndũ ũrĩa atĩrĩ, because 7th year since I separated with my hubby, I have never been in another relationship. Bitterness ndio my life. I'm worried. Yeah. 7th year. Yes. Nĩ kuonania bado arĩ na soul tie. Kabisa. Na ndĩra hata kũrĩithia ũndũ ũcio. Na tuga mũndũ nĩ athiaga therapy. Ũkanda go nĩgetha ũndũ ũcio ũhote kũruta. Tondũ ndauga maũndũ mangĩ matithiraga immediately. No nginya at least ũgĩe na mind kana undergo about counseling ona tũkĩhoyaga nĩgetha ũteithĩrĩrio ũrĩa kũruta ũndũ ũcio. Okay. Haya he mũndũ oiga atĩrĩrĩ. Ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri rĩ na nĩ ũrenda kũ break soul ties rĩ no kũhoteke. Ira ndĩrabũrĩkaga andũ me UK na andũ me Russia. Yes. Koguo to nginya atĩ ũke haha thimũ nĩ mbũrĩkaga. Akĩrĩ ũmahoya. Wow. Gwĩci tũgũkinya hau ko mũno ũcio ndũrĩ na ciũria ingĩ. Ndona session hii tũtekũrĩkĩrĩra hau. Yeye ndio hana-ine nĩkĩo ũrona kĩrĩa. Ona hana-ine mũthemba nĩ chat. WhatsApp. Ndika kũmagerete WhatsApp. Korwo tũgũtiga kĩũria
ane ndathoma ya WhatsApp. Okay. Siroka andu matiganite mena mwana matiganite mena mwana. So generally the main idea ya soul ties are the break. Ni break. Hatiri ndu. Na nemuhunjia. No go na ti muhunjia. By the way, nemuhunjia the break the soul ties. Atire faru. Na kumenya atire. Kwina mito tofauti. Hena mundu wititwe mwalimu. Hena mundu wititwo area fulani. No ndakumenya atire mundu witirwo. We are graced differently. Tau ni ndikihota grace ya muhunjia okay. Na kada kihota grace yako. No nginya menye ndiko kabisa. No issue nene muno ni kwitikira hena problem. Ucio ni gutando. Ano ukioerwo na ndio uretikira. Aria mathia makaburekirwo magacoka mandiki pastor no ndira ngichat na mundu uria na. Ndiagi korwo ngichat na mundu ucio. Na ndira burekirwo. Hena party yaku. Na party ya mahoya. To ndikindo kijene murachati uguo. Ati ndira burekirwo kuko na ndachatire ure. Ati ndira burekirwo we. Ni mugocoka ndo. Hey, wow. Wow. Please tupe namba ya WhatsApp. I'm in Qatar. I really need help. Okay. Bahe namba ya kutukirekereria. Nito ya WhatsApp. Iyo no andike WhatsApp. No hure. No andike message. Yes. Washombothe. 0726 511792. 0726 511792. 792. All right. Nyandikira hurira thimu. Tukuhoya no korwo wiku. Tukuhoya. Tukaje maundu macio mothe. Na rugamie kihiko. All right. Good.